mwanake uria uragucitie bangi guthie bafu gwithamba no curu muhiu. Hatiri nganja iriho janene ya Kagundu-ini Murang'a ni Kagundu-ini Murang'a, janene ya Kagundu-ini Nyeri ni Kagundu-ini Nyeri, noyo nene ya mohoro radio-ini ciothe ni Kameme Kayuka Muingi. Na cio ithimi cia guku bururi-ini kimitambo twamukagira kugerera njambo ya cia frequency modulation, nona kuo mairiria na kuraya na njambo ya cia mucii ugatwamukira kugerera ithimi cia miji mahinya cia wireless network protocol ithimi-ini cia 801.11 na jitagwo Moses Kanyira. Riboti ya muthia igie kamiti ya kunyitithania bururi ĩyoĩkaine muno ta BBI nĩtanyĩtwo kũrekererio mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Gukinyiria riu kamiti yo riu nĩ riũngĩte kaunti 36 kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ megie ũrĩa makwenda bururi ũikare maũndũ-inĩ ngũrani marĩa maiguithanĩirio gatagatĩ ka mũtongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Kamiti yo iri Nyeri ihinda-inĩ rĩrĩ mbere ya gũthiĩ Kirinyaga mũthenya wa rũciũ, Murang'a mũthenya wa kana na Kiambu mũthĩ wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ. I can say that the way we have structured our public engagements is that we give each of the 9 issues equal time for people to express themselves. But I think that one can say that even as we give equal time to all the issues, Kenyans have been very assertive on issues of corruption, issues of devolution, and issues of the structure of the executive insofar as it relates to the divisive elections that we have had in the country. And yet another issue that has been soft but very prominent is how as a country we have lost what was our ethos in terms of how to conduct ourselves as a people. Kigina kiria kirathimisha raini ya aruti a wĩra thirikari no gĩthiĩte na mbere kuongerereka ũtuĩria nĩ ũgwati harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Commissioner wa kamiti ya kuramata mishahara ya aruti a wĩra thirikari SLC Dalmas Otieno augĩte no mũhaka gũcario njĩra cia kũnyihanyihia kĩgĩna kĩu kwaga ũguo thirikari ĩriganĩrwo nĩ gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũthii wa na mbere kana Big 4. Otieno akwaragia akĩrugũria riboti ĩgiĩ mishahara ya aruti a wĩra. So many of you public sector decision makers, and not one of you is feeling responsible for the high unemployment in the country. I'm so embarrassed that all of you young decision makers in public service don't feel responsible for the 40% of people educated at public service up to O level, up to diploma level, up to graduate level, and none of you in public service, in county governments, feels responsible. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta no ararũmĩrĩra na kinyi watho ũrĩa erĩga kũruta wa kũrekererio kwa mĩrigo ya ahũri biacara mwena wa Nyamakima. Mwaria wa thingira wa iregi Kansi Dena auga ona gũtuĩka mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere o wega gũtirĩ mũrigo ona ũmwe ũtakũrekererio. Wiki 3 zimekwisha na ni kweli pia kwamba sio mizigo yote ambayo imeweza kukaguliwa na wafanyabiashara wote wakaweza kupata mizigo yao, kwa sababu pia mbali na kusema kwamba itachukua muda wa wiki 3 kulikuwa na mikakati na sheria ambazo zilikuwa zinahitajika kufuatwa ili kuhakikisha ya kwamba mizigo inakaguliwa na kuhakikisha ya kwamba ni mizigo ambayo si ya kuja kumdhuru atakayekuwa ananunua bidhaa hizo ambayo ni Mkenya halisi. Kwa hivyo shughuli hiyo bado inaendelea. Tunajua kwamba wafanyabiashara wangali na lalama, lakini ningependa kutoa hakikisho ya kwamba rais anafuatilia kwa karibu, maana ni agizo lililotoa ili kuhakikisha ya kwamba wafanyabiashara wanaweza kupata bidhaa zao. Tugithie na mbere na ndetweki ni ati family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Kanjuko mwena wake ni Gatũndũ ya rũgongo na kĩgirĩko thutha wa mama wao kũmahiũria mbeca cia insurance yarĩhire family ĩyo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa nyina. Mũtigairĩ Teresia Wanjirũ akinyirwo nĩ ngari mwaka wa 2013 itũra-inĩ rĩa Kanjuko na agĩkua na gũtiga ciana nini iria ikoretwo ikĩrũmbũiyo nĩ mũriũ ũrĩa mũkũrũ niwe Ernest Ndung'u. Ona ciana itarĩkĩtie kuonga ni ngoretwo ngĩcugurika na ciana gũcihe gĩa kũrĩa na ũrĩa irathoma. Mwana ũrĩa watigirwo nĩ mami
munene muiritu ni hindi arikirie form 4 acia angi mathiete ucio ungi wafuatite class 7 ucio ungi class 6 ucio ungi class 5 acia angi mahatha ni hindi me Saturday 4 na mami ndakuire ni murimu akuire ni road accident ni ingenda gukwira mayango ici ni ciana twatigeirwo ni mami ni ngwenda umenye mathina maria ngereire kuma ciana icio mbeca iria wanengerirwo nduracibatara tondu ciana icio ciatikirwo cia mwaka umwe. Family yo ni uritie thirikari na honge cia kiwatho kurumirira mama wao uria ni wakiri niguo mone kihoto kiao. Tutirenda gutinda agituthiururukia ni atuthiururukiri kuma 2017 na riu 2019 turenda aturekeria arihirwo tondu ni tuthiite na tugeka search form icio ciothe na tukona ni murehe nigetha tuhote kurera ciana ici twatigeirwo ni mami na mami akigutha uguo ari mundu wa thoko riu ni tugiikite muno ni uyu wakiri tondu na twathiku ona ndaramakio ni undu tocio ni aratuigino muno tondu ni arona tutingihota kumufuata ta riu kuma hindi ria yothe twanjaniirie na kesi ndari atwira uria kesi ithiaga na kono mundu mwega angiatwirire atiriri kesi irathi uno kuma mami akuo na ndiarikirie thukuru tondu ni kwagire mbeca na ndatigire form 3 ni njiguaga uru muno na Gaturu kohoro andu ni moragio matigane na maundu matangi mateithia muturire-ini na matigane na ikeno bibindege kana ikeno cia maratathi tondu kaingi na kaingi ni ria wona mundu akiuga ndathi handu ngumenywa ndiganirwo ni mathina ni ngugucia bangi ndiraigua ndenda kuigua ndenda kuigua ndi iguru manake omwe gutiri undu atarona tondu ri mwiri wake wa mahia uhite makiria ma gicunji kia 60 hari 100 thutha wa mwanake uyu guthie handu akerwo ni arata ake ati mathina macio ina muno no mathire mundu endaga akagucia kanini nigetha uigueta mwiri waku uigueta wathambio thina ucio wothe ukweherere manake kurikia kugucia mitong'ong'i kana mithogoto igana una ya bangi na muonirie athie mucii ethambe handu ha aigirire mai ma gwithamba ararugire ucuru muhiu araruga na thaburi ria etagwo kiruri arathie bafu uhiuhite biu ndikia kana orege magegania mathe matigathira aromereirie gwithamba na ucuru muhiu na uria muico akiuma mwiri wake uratogotete gutogota arathire thibitari orio nikigwa thi na mbere auga ndaramenya onake athie kuri ndagitari amwire woigiririku